Andu aria mari na mawathe bururi-ini ni makoretwo magiteta ni undu wa guthutukanio hindi ya uheani wa mawira. Tiga kuhe aria mari na mawathe mathomo makinyaniru, thukuru wa mwanya wa Kise mwena wa Kasarani Nairobi ni uhimbiirie aria mena mawathe na aria matari, mundu aheagwo wira kuringana na utaramu wake. Sara Theuri ni umwe wa aria marutaga mawira thukuru-ini uyu, ona ari na cerebral palsy. Ndutite wira kumeka mugwanja na nuthu na rugendo rwakwa rwa Kise rwambĩrĩirie 2005 rĩrĩa ndarĩ gũkũ ta student wao. Sara ni mutarani na no ateithagĩrĩria thukuru uyu kwamũkĩra thimũ na ageni. The assistant counselor na wira wakwa kaingĩ nĩ nduta wira na aciari aria irĩ ciana irĩ na mawathe. Zakari Mwasi nake nĩ mwarimu o thukuru-ini uyu, ena wathe wa maitho kuma ũnini wake. Yes, so these are the only lower group signs that can appear. Ni aithĩrĩtie wĩra wa warimu tondu aurutĩte kwa ihinda iraya na ũngĩmũkora kĩrathi ndũngĩmenya na ihenya atĩ ndonaga. Kũra maitho wĩ mũndũ mũgima ni ũndũ wa hinya gwĩtĩkĩra, no Brian Mhandale ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-ini uyu ni amenyete na agatua itua atĩ wathe wake ũrĩa wamũkorire arĩ mũndũ mũgima ndũngĩtuĩka ihengesha mũtũrĩre-inĩ wake. Nilipokuja Kise nilipokelewa vizuri na department ya visual impairment, wakanikaribisha vyema. Wanafunzi hapa wakawa wakarimu sana, wakaniongoza, wananishika mkono, wananionyesha darasani, wananionyesha mahali pa kulala, wananipeleka katika chumba cha maakuli. Wakanipa huo usaidizi na wakizidi kunifundisha jinsi ya kujitegemea. O thukuru-ini uyu kuri na andu mataragia na mataiguaga, no macio mothe matiramagiria mathondeke micongo ino. Uthaka na ukinyaniru wao ni uronania wathe wao nduramaremithia. Kuna zile shule ambazo zimetupatia contract ya kutengeneza designs tofauti, zile at least mtoto anaweza tumia kusomea. For example, kuna hii ya alphabets ya A mpaka Z, vile mnaona, ambao mtoto anaweza tumia at least aweze kuelewa haraka haraka. Aingĩ no mecirie kurutithania wira na andu mena mawathe ni undu muritu, no Rachel Wanjiku ni aiganĩire wira-ini wake wa riko. Wathe wake ni ati ndaiguaga wega na miario yake ni koragwo na gathina. So saa 9 nitaohea vizuri, lakini si sana ninaohea tunaelewa. Nafanya kazi vizuri. Thukuru uyu wa Kise ni umahete kundu kugashiru gwa kurutira mawira mao kuringana na wathe wa o mundu. Haya, wamenipea muda, naingia saa 3, siingii kama watu wengine, naingia saa 3, nafanya kazi yangu, naenda saa 11 kama watu wengine. Anafurahia sana kufanya hapa kazi, na hata anapogawa anapewa kazi anafanya vizuri. Designs tofauti, aina tofauti. Kama kuna challenge ama kuna changamoto, wanaona vile wanasuluhisha mpaka kazi ishe na ipelekwe mahali inafaa. Na hata mkubwa wake anafurahia sana. Icera ritũ gũkũ thukuru wa Kise nĩ rĩatũhingũra maitho na twahota kũmenya atĩ andũ mena mawathe no mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao o ta andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũmahĩmbĩria nĩgetha maiganĩre na mĩtũrĩre yao ĩgacĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kimani.